wa umemerekia murata wakwa wa ithero wa muitherania haha na nyende njuge no ko hari miaka 25 haha area kandekire ya miaka 25 koguo kuri kanda ciaciarirwo riria muheshimiwa aingirire wira na ni thengio ni undu wa wira uria turutite tondu wana tunyitirira nie ni moyo ngoratwo ndi mubunge wa Kieni tamu igire no 2022 tukioya thabari ya kwambata kirima twina baba no kugwa kuria twakigoire hagicura ki so Jeshia tomwire atiriri na ni wega muthikiririe ta ruriri ni wega muthikiririe ngiaria uguo ndirauga tondu ni njui hari undu njui ndimwira ta ruriri tugithie na mbere tungiaga kwaria na mwario umwe na njokere ruriri tungiaga kwaria na mwario umwe ni gukuhitana anake ana no ega no itu aya no itu na nitumwendete muno tondu nginyona ndirakiona nginya kuria gwakwa Kieni amwe tumwire atiriri andu aitu tunyitanire twarie na mwario umwe twitikiriei tafadhali twarie chairman ni aroka chairman ni eguka reke kanini ariki kwaria wa mucobarie chairman ahinge chairman andu aya kuoka nao kuja chairman andu aya woka nao kuja chairman chairman karibu we ando itu tabotiga karwimbo kau ndimuraiguire baba ni arathire kwaria na Ruto na kuria Mombasa ndimuraiguire nimwamenyire uria kwaririo nimwamenyire itheo ti njira ya kutuhingurira twarie nginya naya mena guku thi riu ri kanini kega athikiririo maundu mothe na njira cio ona korwo ni umwendete kana ndumwendete riu ni turaiguanira handu hariku hihi amwe matiui nginya chairman nginya ona kuria macinani nioi ne mundu tukoretwo turiganetie nginya county koguo riria amwe marameki negene ri ni mukuhitiria murahitiria chairman ndimwire atiriri na ngirikia ithuĩ ta rũrĩrĩ tutikoragwo twendetwo na ni muyu uguo na tungiaga kwaria na mwario umwe tugithie 2027 ona 2032 tukonagira utongoria ki biu sasa koguo ni wega twarie na mwario ki umwe na wanaruona anarumenya ithuĩ tukoretwo ku ni ngoretwo ndi mubunge miaka 10 ino ni tamu ya gatatu ndirathie koguo ni miaka 10 na igana koguo hari kaundu njikite atia njui na ni tukwenda tuhe one thirikari iria riho iheo ki gitio ni heo nafasi ya kuruta ki wira ni ta uri meri-ini we meri-ini thiini uhoyage ati meri yo ni uraigua tera toboka na guku thi we ugage meri yo eke atia itoboke ingitoboka ona ni uguthirira ki hau na nikio ndiramwire inyuĩ ta Gikuyu ithuĩ ni ithuĩ tubataire gukorwo tukimenya ati thirikari ino tubataire kwamba kuminyitirira tondu beneficiary aria magakorwo mari beneficiary ni ithuĩ na tungiaga kwibanga tukurirwo ni opportunity ino tugakinya 2027 turanagia atiriri kai gwathire ki atia koguo nie ngirikia nie ndamwira atiriri tungiaga gucira ta ruriri ni gucirirwo tugwika atia tugucirirwo na tuheane itio kwa hayo mengi machache ndirenda kuongerera muheshimiwa murata wakwa ugwitwa Waithira ndimuongerere ciringi 100,000 100,000 icio ici asante negiukani muhurira irohe ithe ndakirehe kindu mheshimiwa Gathoni wa Mucomba ukawarie nigetha chairman ahinge yuhatu tumuhurira ruhio nake